Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngoiga wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ akũrathime nĩ gũgwĩtĩkĩria gũkorwo ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ akũrathime. Ona niĩ ngatĩĩa na ngagoca Ngai ũrĩa ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, Ngai ũrĩa ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa njũĩo nĩ kĩrĩndĩ. Ngagoca Ngai na ngoiga nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ na kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ngĩingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ karibu sana nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa tũthome na tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arotũrathima mũno tũrĩ ithuothe, na arotwambararia maũndũ-inĩ maitũ mothe, arotũririkana, Ngai ũyũ arokwararamĩria maũndũ maku, arokũririkana riumagarĩro-inĩ rĩaku na ihũndũkĩro-inĩ rĩaku, Ngai ũyũ arokũhotanĩra mbara ciaku ciothe tondũ nĩ Ngai, na Ngai witũ akũhe thayũ na akũhe ũgĩ na akũhe gĩkeno gĩa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio, tondũ ndĩrenda tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithia, na nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ. Ona rĩa Jeremia no tũtindĩkĩte, tiga nĩ ũmũthĩ itanakĩingĩra, na no tũgũthiĩ na mbere narĩo ona rũciũ kĩroko no tũkaingĩra, nĩgetha tũhote gũthoma na gũtindĩkanga. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, Ngai mũigua tha na mũhoreri, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩa ũhotani, Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ndahoya ũtũthererie kĩgongona gitũ na ũtwamũrĩre kĩo na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndakũhoya ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũmaamũre na ũmaririkane nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. We ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo, ũkaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ndakwĩra nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ gũtwĩhokera tu ndagĩka ĩno ĩmwe ya kuuga wĩ Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, ya kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ya kũgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩtoranagia gũkũ mũhuro wa riũa. Ongerera ũira mũingĩ thĩinĩ wa tũnua twitũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, tondũ ugĩte kiugo-inĩ gĩaku atĩ nĩ tũrĩtoranagia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku Ngai, ĩtĩkĩra kũmambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndetia ũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mũhuro ũyũ wa riũa, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ kũrekereria ũndũ ũyũ, tondũ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra niĩ ũtaheanĩirwo igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndĩ harĩwe Ngai, twĩ harĩwe Mwathani, nĩwe twĩhokete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Oh, hallelujah. Jehovah ndũhotagwo. Ndiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ah, nĩ njũĩ wikendi yaku ĩrarĩ njega, na wikendi yaku ĩrarĩ ndathime. Na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtũhe ihinda rĩega rĩa kuga Jesu nĩ Mwathani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩera rĩrĩ nĩ tũkũrĩhũthĩra na gũtĩithia Ngai, ona twakorwo tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma ũthamaki wa Ngai, ona gwakorwo tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma ũthamaki wa kĩrĩndĩ. Ti hĩndĩ ciothe mũndũ atũraga ekaga o ũndũ ũmwe. Ũguo nĩ wega gũtua matua mega na marũmu nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũrutani witũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 19, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩa Kũguũrĩrio na nĩ tũgũkorwo tũrĩ hamwe tũtwaranĩte wega nĩgetha tũgĩe na ũgĩ na tũgĩe na ũmenyo. Na Ngai amũrathime mũno athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa othe tũingĩrĩte mwena-inĩ wa online, ona arĩa othe tũmagĩrĩria tũgeterera kiugo kĩa Ngai, tũgacokera repeat ĩgathira, na nĩ ndĩretĩkia kũrĩ o maũndũ marĩa ũthomaga na kũrĩ o maũndũ marĩa ũcokagĩrĩrwo nĩgetha ũigue wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaga kwagaga, nĩ wega nĩ tondũ wa kwaga nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa kwaga gũthingitha ngoro ona meciria. Ngakenio nĩwe nĩ tondũ nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai ũkwamũrĩte. Ndũkanamakio nĩ maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, ndũkana tondũ ũrĩ ũrĩ andũ-inĩ no nginya ũgerere maũndũ-inĩ, ũrĩ thĩ ĩno no nginya ũgerere maũndũ-inĩ, na maũndũ matiĩkĩkaga marĩa Ngai atarenda. Ngai witũ akũrathime mũno mũno mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ wega kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai. Na ngakenio nĩ mũgambo wa Ngai tondũ mũgambo wa Ngai ndwaragĩria nyamũ. Ngakena tondũ mũgambo wa Ngai nĩ niĩ waragĩria. Mũgambo wa Ngai nĩwe waragĩrio. Mũgambo wa Ngai waragĩria andũ ake. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtiaragĩria nyamũ, kĩaragĩria andũ a Ngai arĩa makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ũguo kiugo gĩkĩ ti kĩa nyamũ cia mũtitũ, kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũtorani ũyũ nĩ wakwa, ũtorani ũyũ nĩ waku. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtirũagĩrĩra nyamũ iria irĩ gĩthaka, kĩrũagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Wendi wakwa nĩ tũiguane, tũthikanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũgambo ũyũ wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ ateng'eru, nĩ ateng'eru na nĩ ahũmu, na andũ nĩ anogu. Ngai nĩ atũhũmũre. Ngai ũyũ ũhũmũraga andũ arotũhũmũra. Tondũ rĩera rĩrĩ rĩa Ngai rĩtũritũhĩire gũkĩra mahiga. Rĩtũritũhĩire gũkĩra mĩrigo mĩritũ. No hũmũka. Hũmũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Last week, ndiramenya kana nĩ Tuesday kana nĩ Wednesday, tũrorete Monthly Prayers. Nĩ harĩ mwanake very young wa university twahoire nake. Na atũmĩtwo kũrĩ we nĩ tata wao arĩ bũrũri wa kũraihu. Mwanake ũcio anjũririe atĩrĩrĩ, wĩ haha na niĩ gwitũ nĩ haha Rainbow Rũirũ na hau na ndikũĩ. Tata witũ arĩ bũrũri wa UK na nĩ akũĩ. Na aranjĩrire maũndũ marĩa ũmũhoeire magekĩka, nĩonete Ngai. Na wĩ haha, ndenyarara nĩ rĩrĩ, kiugo kĩrĩa ahũthĩrire. Nĩ mwanake mũnyinyi no nĩ mũndũ wĩna ũgĩ wa Ngai. Ndenyarara nĩ rĩrĩ, tondũ no korwo ndanaigua kana ndanona, nĩ ndairire na ngĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnyarara na ndũkae kũira kana kũhũthia. Na nĩ twahoire mũno na mwanake ũcio. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mũtũmaga. Arĩkĩte gakere gaka ka haha ga gaka ga ga kũgũrũ. Getagwo gakere kana getagwo atĩa? Haha ũguo. Haha ũguo haha ũguo nĩko karĩkĩte na anjĩrĩte ruo rũu ena ruo mĩaka ĩrĩ. Na kĩronda kĩu kĩamũnyitire kuma nyina akua. Aciarĩtwo e wiki na nyina akĩhurũka. Atĩ magĩthika nyina akĩhutio, akĩigua nĩ ahutio haha na akararwo. No ndonire kana nĩ mũbebe kana nĩkĩ, no nĩ aiguire nĩ akararwo. Rũciũ gũgĩkĩa akorire harĩa arakararirwo nĩ haimbu na ambĩrĩria kũgĩrĩrĩra mahira. Akĩgeria maũndũ maingĩ mũno. Ta rekei ndĩmwĩre, Ngai ũyũ mũraira rĩ, na Ngai ũyũ andũ marahũthia rĩ, arĩ wĩra-inĩ. Nĩ ageretie ndawa nyingĩ mũno, thibitarĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. No ngagoca Ngai wa igũrũ, tondũ oka ona ndona kĩronda kĩu nĩ kũmaka ndamakire. No ngĩra Ngai, honia mwana ũyũ, mwehererie ruo rũrũ. Na nĩ ecokirie mũno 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 mũno. Ekaga nĩ ndagĩka, mathabu ma nĩ ndagĩka cigana kuma Ruiru harĩa Rainbow gũka Njatha-inĩ, na nĩ ndagĩka cigana kuma UK nginya gũka gũkũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ riboti tũcereirwo nĩcio, no itigũka ihinda rĩa Ngai rĩtakinyĩte. Kũrĩ maũndũ maroneka ta tũcereirwo nĩmo, no ta reke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ ũcereirwo nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ũcereirwo nĩguo. Gũtirĩ ũndũ o na ũrĩkũ ũcereirwo nĩguo. Wĩ ithaa-inĩ rĩa Mwathani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maheni nĩ maingĩhĩte mũno. Ũtunyani nĩ ũingĩhĩte mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũratunywo karamu gaku wĩroreire. No nĩ tondũ wa mahinda na mathaa marĩa tũrĩ, na ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, wa mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Mũrango wa ndaimono nĩ ũhingũrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No nĩ tũthaithei Ngai. Nĩ tũthaithei Ngai. Na rĩu he handũ hegũkinya na ndanakwĩra ũremwo nĩ gũkua mũrigo wa mũndũ ũcio ũngĩ, ũkue mũrigo waku. Ngai witũ nĩ egũkinyanĩria wega na ũtugi wake. Ngai witũ nĩ egũkinyanĩria ũhotani wake. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mwĩkĩirwo nĩ Ngai. Na ta reke ngwĩre, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Ngai ndarĩkĩtie nani. Tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na twĩ Kũguũrĩrio 19 na nĩ tũthomangĩte. No ngwendaga tũcoke na thutha hanini harĩ raini ya 16. Tondũ nguo ya tha nĩ ndekererie no andũ matiramĩona na matiramĩtaũkwo. Ũthamaki wa tha na wa hinya nĩ mũrekererie no andũ matirawona na matiraũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa ũtorania nĩ mũrekererie no andũ matirawona na matiraũtaũkwo. Ũthamaki ũrĩa ũhotanaga ũrĩ hau ũrĩ no ndũrawona na ndũraũtaũkwo. Hinya wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩguo ũra discourage thĩinĩ waku. Ruo rũrũ ũragerera thĩinĩ waruo nĩ caitani ũrenda gũkuona gũkuonia Ngai ndahotanaga. No nĩ ihinda rĩa gũkũmĩrĩria na ngwĩre Ngai nĩ ahotanaga. Na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkwehera moko-inĩ maku. Thigino yaku Ngai ndekũreka ĩiywo nĩ caitani kana ĩrangĩrĩrio thĩ. Kĩheo gĩaku gĩa kũgocithia Ngai. Kĩheo gĩa kũgocithia Ngai. Ngai ndekũreka kĩanangwo nĩ thĩ ĩno. Ona ihinda rĩrĩ rĩera rĩrĩ rĩtũritũhĩire ta mahiga, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na rĩkorwo warahũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ no grab kĩrĩa gĩ kĩa Ngai witũ, woe kĩrĩa gĩ kĩa Ngai witũ. Meciria ma andũ nĩ manogu, ngoro cia andũ nĩ hũmu, nĩmĩ cia andũ nĩ inogete nĩ kwaria, matũ nĩ manogete nĩ kũigua matũhũhũ, maitho nĩ manogete nĩ kuona. Ruo nĩ rũingĩ rũrĩa rwerekeirio kũrĩ kanitha wa Ngai. Ngai witũ aroririkana kanitha ũrĩa akuĩrĩire, tondũ kanitha ũrĩa wĩkuo ti ta ũkuĩrĩirwo. Kanitha ũrĩa wĩkuo ti ta gwĩ thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ. No nĩ kũrĩ na thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa kanitha kĩũmbe. Nĩ kũrĩ na thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ waku kĩũmbe. Na ũririkane Kristo we mwene nĩwe mũtwe wa kanitha. O ta ũrĩa mũthuri nake arĩ we mũtwe wa mũciĩ. Ngai ũyũ nĩ akũririkane na agũtoranĩrie. No ndagũthaitha, menyai ng'endo nĩ nditũ. Menyai wĩra nĩ mũritũ na ti kũhũtha ũkũhũtha. Rĩrĩa ũraikania ciugo ndũrũ na ũcio mũriganĩtie, na ũcio mwaine nake, nĩ hĩndĩ ndaimono nacio irona kanya na kamweke, cigatũmana barabara-inĩ nĩgetha thakame ya ciana ya citũ yanĩrĩrio nĩ ndamathia, tondũ ahoi Ngai me mĩhang'o-inĩ ĩngĩ. Nĩguo ikuũ ironeka macukuru-inĩ, na ndamwĩrire maũndũ maya nĩ mekuongerereka, ariũ na arĩ ithe witũ. Ciana nĩ ikũra na ciũre na ciũre biũ. Ikuũ nĩ ikuonekana nĩ ikuonekana nĩ ikũhenanio nĩ ikuũ cia mĩaki. No ũguo tiguo kũrĩ. Menyererai uge wa Ngai, tondũ Ngai ndanyũrũragio. Tũrĩhenagio gĩkuũ kĩu nĩ kĩa accident ya barabara, no ti kĩa accident. Ihinda nĩ ikinyu na no rĩroka na rĩrĩ oho andũ mambĩrĩrie kwendia andũ arĩa angĩ na nĩ mambĩrĩirie kwendio. Tigai gũtangĩka. Mĩgambo ĩrĩa yo na kĩhunjio kĩrĩa kĩo nĩ gĩkũgeria gũkirio. No mũgambo warĩtio nĩ warĩtio ũingĩrie thĩinĩ waku. Tarekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie wega na muge ameni. Korwo maguku marĩa makoragwo na ngamĩra nĩ gũtumanĩrĩrwo matumanagĩrĩrwo, gũtirĩ ona ũmwe wanyu itangĩtumĩrĩra iguku nĩ tondũ wa gũcokia ithagumia, nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩgetha ũgacokagia ithagumia kiugo waiguĩte, na rĩkorwo wakĩmera iguku meciria-inĩ maku, na rĩkorwo wakĩmera iguku ngoro-inĩ yaku, rĩrĩa rĩbataranagia kũrĩ nyamũ cia werũ. Na rĩkorwo nĩ gũtumĩrĩrwo rĩtumagĩrĩrwo mũndũ, na rĩkorwo nĩ gwethwo rĩethagwo mũndũ akarĩigĩrĩra na haha, tondũ kũrĩ na thĩna. Andũ nĩ manogete nĩ ikuũ cia barabara, andũ nĩ manogete nĩ ikuũ cia mwaki, andũ nĩ manogete nĩ ikuũ cia nyũmba kũmomoka, na gũtiĩtigithĩria ariũ na arĩ a ithe witũ, gũtigũtigithĩria. Ahoi Ngai arahũkai, nĩ tondũ ndamathia ya hĩa mũgwanja nĩyo ĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rũthũro rwĩ rebo ya igũrũ mũno, kũnyararana kwĩ rebo ya igũrũ mũno, irumi ciĩ rebo ya igũrũ mũno, njũragano ĩ rebo ya igũrũ mũno. Ngai arotũteithia, Ngai ũyũ arondeithia. Nĩ tũkũhunjia, no rĩu arahũkai na mwĩtĩkĩre. Arahũkai na mwĩtĩkĩre kũhunjĩria ruo-inĩ rũrũ, kũhunjĩria kĩnyararo-inĩ gĩkĩ, kũhunjĩria rũmena-inĩ rũrũ, kũhunjĩria rũthũro-inĩ rũrũ, kũhunjĩria gatagatĩ-inĩ ka irumi ici, kũhunjĩria gatagatĩ-inĩ ka mĩtino-inĩ ĩno. O ũkĩraga andũ kwĩna thĩna, o ũkĩraga andũ kwĩna ruo. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ nĩ atĩa ũngĩ twetereire kũigua, nĩ atĩa ũngĩ twetereire kuona, tũmenye ũrathi wa gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mũinĩkĩrĩru ũthiĩte ũhingĩte. Nĩkũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio thĩ ĩno ya Ngai? Nĩkũ gũtarĩ na huho? Nĩkũ gũtarĩ na mbura cia marurumĩ na mbura cia mbembe? Nĩkũ gũtarĩ na ikuũ? Nĩkũ gũtarĩ na njũragano? Nĩkũ gũtarĩ na rũnyararano? Ũkũũrĩra kũ rĩu? Bũrũri ũrĩa ũngĩũrĩra, menya nĩguo mwĩhu gũkĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. No nĩ kũrĩ bũrũri ũmwe tũtigĩirio ahoi Ngai, wa kiugo kĩa Ngai. Worĩra bũrũri-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai, Nĩ ũgũtaũkwo nĩ thĩ ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Andũ kwĩyenda, andũ kwenda ngumo, kwenda igweta, cirethwo na njĩra cia mĩthemba yothe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthara mĩoyo, nĩ ihinda rĩa ũtunyani, nĩ ihinda rĩa gũthara andũ. Andũ nĩ gũtharanwo maratharanwo, nĩguo ngwendaga kuga. No ti ihinda rĩa gũthara ngoro icio, ndũrĩ na bata na ngoro icio. Wĩna bata na andũ monekane nĩ aingĩ, no wĩna gĩkundi kĩnene kĩrakũma thutha. Ũyũ tũranyarara, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ tũrahũthia na ũyũ tũraira, nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene igũrũ. Wende kana ndwende, gũtirĩ ũngĩ ũracoka. Ona anabii a Ngai metereire igũrũ. Ona tiga Elijah na Musa mokire nĩ tondũ wa ũrutani, Jesu ekĩrĩma igũrũ kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũracoka. Anabii acio matiĩcoka, ũrĩa ũracoka nĩ mũrũ wa Ngai kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ona acio angĩ tũtiragwo nĩ maracoka. Ngai nĩ atũteithie. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19, na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, Mũthamaki wa athamaki na Mwathani wa athani. Na tondũ nĩwe Mwathani wa athani, athana mbũtũ cia rĩera-inĩ tondũ nĩcio ciarahũkĩte. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtia mwaki na gwĩtia mũraika Mikaeli, ũrĩa ũhũranaga na mbũtũ cia rĩera-inĩ. Tondũ rĩera rĩrĩ nĩ rĩnogetie andũ meciria, na nĩ rĩega nĩ rĩa Ngai witũ. Nĩ rĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũkũhe thiri ya mahoya. Mũraika Mikaeli nĩwe ũhotanagĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Na ndamũhotanagĩra irima-inĩ rĩa mũrũthi. Ni mwanajeshi wa anga, malaika mkuu. Nigetha tũtũrie mbara ici na tũcitorie biũ, no nginya twĩre Ngai tũtoranĩrie mbara cia rĩera. No tũtũmĩre mũraika waku Mikaeli, tondũ ũcio mbara cia rĩera-inĩ nĩ aciũĩ. O mũraika o mũraika kũrĩ o wĩra ũrĩa akoragwo agaĩirwo, o ta ũrĩa o forces o forces irĩ ũrĩa ikoragwo igaĩirwo wĩra. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kuga tũhotanĩrwo ndaimono cia mĩthemba yothe iria irĩ rĩera-inĩ. Na ndũgacirorie kũrĩ mũraika Nathanieli, cirorie kũrĩ mũraika ũrĩa we, ũrĩa tũĩ nĩ arũire na anga nĩ tondũ wa ihoya rĩa Danieli. Tondũ kĩrĩa tũrahĩtia nĩ kũhe andũ wĩra arĩa matarĩ o. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũyũ mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani nĩ egũgwathanĩra rĩera rĩrĩ. Tiga itherũ, tiga gũtaganĩria, kindĩria harĩ Ngai, kindĩria harĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani wa athani nĩ egũkũhotanĩra ruo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo. Mwathani wa athani nĩ egũkũhotanĩra ũũru-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nawe ũgĩta ũyũ mwathani wa athani rĩ, menya ũroretie ihoya rĩaku nakũ. Gũkũ thĩ kũrĩ na kĩeha na kũrĩ nduma nene ndumanu. He mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai. Wũi wũi Ngai ĩ mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, ta ũrĩa wa Sodomu wakinyire. Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũru ũcio. Na niĩ rĩu nĩngũthaithana, tondũ Caitani nĩehotorete. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndamathia nĩ ĩhotorete athũkie hekarũ ĩno ya Ngai, athũkie mũruti wa wĩra ũyũ hamwe na Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndamathia nĩ ĩhotorete. No tũgwĩka atĩa? Cenjia mũtamũkĩre wa ciugo ciaku cia mahoya. Reke ciugo ciaku cia mahoya ikorwo ciĩna ũingĩ wa kiugo kĩa Ngai, na weherie ũmũndũ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkorwo ho harĩ we, harĩ niĩ, harĩ ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha mũthamaki ũyũ wa thamaki na mwathani wa athani agwathanĩre rĩera-inĩ rĩrĩ. Rĩrĩa andũ marĩ mbara-inĩ cia makanitha, nĩguo nake Caitani arehotora nĩgetha aangamice ciana citũ thĩinĩ wa bũrũri. Ciũ ithiĩ igekwo maraboratory na kũu, igekwo experiment nacio na kũu. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na Ngai ũndeithie ngũciarĩre maciaro maringanĩte na kiugo gĩaku. Na ũhotanĩre kũrĩ mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ. Na ũhotanĩre kũrĩ mbũtũ ciothe cia mũcukani. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana, wa mbere nĩ kũbatithia mehia. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana nginya makanitha-inĩ. Yes, ĩkoragwo arĩ no. Na gũtiĩkagwo ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ, tondũ nĩ mbũtũ ya mũcukani ĩrathana. Shetani ameteka nyara watu wa Mungu. Na no marahũthĩka gũthĩa ngano ya Afilisti, na nĩo marĩ na hinya wa kiugo. Githĩ ndũkuona ũrĩa Samsoni agereirio ruo-inĩ rũnene nĩ mbũtũ ya mũcukani ya ũmaraya. Arĩ njamba ĩrĩ hinya, arĩ njamba ĩrĩ ũhoti, no mbũtũ ya waganu ĩkĩmwerekera agĩthiĩ kũrĩa aterĩtwo athiĩ. Yatigĩrĩire nĩ yamũconora. Ngai tũteithie no tũiguĩrĩre tha. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana thĩinĩ waku, wĩciragia ũhoro wa gũtharia na kũmomora. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana thĩinĩ waku, wĩciragia ũhoro wa gũthũkia na kũgũithia kĩrĩa kĩhande. Nĩ ĩbatithagia mehia ĩkameta ũhonokio. Mwathani Ngai witũ arokũrathima. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana, andũ maratunywo mĩgũnda yao marorete, tondũ andũ othe nĩ maitĩrĩirio roho wa tamaa. Andũ othe nĩ maitĩrĩirio roho wa tamaa, ariũ na arĩ ithe witũ. Na andũ othe mũririkane nĩ akuire mũtharaba-inĩ, nginya ona ũcio wĩna tamaa, ũcio ũrenda gũgũthiũra mũgũnda waku, ũcio ũrenda gũgũtunya plot yaku, ũcio ũrenda gũgũtunya nyũmba yaku, ũcio wana gũtunya nyũmba yaku, menya nĩ mbũtũ ya mũcukani yathanĩte. Menya nĩ mbũtũ ya ũrĩa mũũru yathanĩte. Ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya, rekei ndĩmwĩre rĩtikwĩhokerwo andũ aingĩ. Rĩtikwĩhokerwo andũ aingĩ. Ngai nĩ gũthura egũthura. Na tũrĩhoere mũno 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 Ngai atũhe gwĩtĩkĩrĩka. Tondũ andũ mateng'eranĩtie na ciama na kũringĩrwo ciama. Andũ matirateng'erania na ũhoro wa ũrutani. Ũrutani ni baadaye. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Mũthamaki wa athamaki na Mwathani wa athani, ĩtĩkiai nĩegwathana. Ĩtĩkiai nĩegwathana. Nĩ thengiũ nĩ gũkwĩhokera ithaa rĩrĩ. Wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũkwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũigue maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ kũigua. Wĩrwo maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ kwĩrwo. Ũtarĩrio maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gũtarĩrio. Tiganai na toro wa ithayo tondũ ndũrĩ kĩndũ ũkona. Toro wa ithayo ndũkona kĩndũ. Mwarahũki wa Ngai nĩ arahũke nĩguo mũini wa rwĩmbo aroigire. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ. Arahũkai inyuĩ mwamũrĩtwo. Tondũ mathaa maya nĩguo wĩra wa ndamathi ũrabangwo. Nawe banga wĩra wa Kristo. Banga wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ruta wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Igua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ kĩrĩa egwĩka ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩhoera mũno, egwĩka hand picking na rĩkwamũkĩrwo nĩ atũmwo, nĩ andũ megũtũmwo na mathiĩ kũraihu mũno. Rĩkwamũkĩrwo nĩ andũ maratondoira mathondekwo nĩ mĩciĩ yao. Rĩkwĩhokerwo andũ maratondoira. Rĩkwĩhokerwo mau andũ mena maũndũ matiganĩte no Ngai amatũme na Ngai amahũthĩre. Tondũ nĩwe mwathani wa athani. Nĩ gũthagathagwo tũrathagathagwo ithaa-inĩ rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ũigue na ũnyite. Rĩtinoka haha gũthũkia ũndũ. Ithe ndikĩigua nyũmba nyinyi ĩciraga ũtukũ. Kanjũĩ gwakĩragwo ũguo nĩkĩ? Atĩ na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, Mũthamaki wa athamaki Na Mwathani wa athani. Roho ũrĩa warĩ makanitha-inĩ ma Perigamo, makanitha-inĩ ma Asia marĩa mũgwanja, nĩ ũingĩrĩte makanitha-inĩ ma kĩroho. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge atĩ nĩ kũhĩtithia, Caitani ahĩtĩte akauga nĩ ekũhĩtithia ona arĩa amũre kwahoteka. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa makanitha gũthitangwo na nĩ ihinda rĩa makanitha gũcukĩrwo maũndũ. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kanitha wa Saride. Bwana asifiwe sana. Na tũthomete onawe haha ũhoro wa kanitha wa Saride. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro wa makanitha maya mũgwanja na nĩ ũrĩ na ũrutani wa ihinda rĩrĩa tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ta reke tũrore thĩinĩ wa Kũguũrĩrio igĩrĩ, twambe tũgwete kanitha ũrĩa andũ moĩ mũno na ũrĩa andũ manyitire mũno. Kanitha wa Saride wĩ thĩinĩ wa laini ya mbere ya Kũguũrĩrio ithatũ. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio igĩrĩ, tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 12 na laini ya 13. Ũthikĩrĩrie. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩ na rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ, nĩnjũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Caitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkaana wĩtĩkio wakwa, o na matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu Caitani atũũraga. Antipa mũira wa kiugo kĩa Ngai. Tũkĩrora ũhoro wa Perigamo, atĩ nĩkuo gĩtĩ gĩa Caitani kĩa ũnene gĩtũũraga. Gĩtĩ gĩa Caitani kĩa ũnene gĩ kanitha-inĩ rĩu, kĩ makanitha-inĩ rĩu. Ta reke ngũthomere laini Kũguũrĩrio ithatũ verse 1. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Saride mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wĩ na maroho marĩa mũgwanja ma Ngai, o na njata iria mũgwanja atĩrĩ, nĩnjũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩ na igweta atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte. Nĩngwĩciragia ũhoro wa kanitha ũyũ wa Saride. Rĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ mũndũ hatarĩ. Rĩrĩa ũgakorwo ũkĩambatĩria igweta rĩaku, ũgakorwo wĩ mũndũ hatarĩ. Rĩrĩa ũgakorwo ũkĩambatĩria ngumo yaku gĩthiro wa nding'ũri na ũnjigue, na wathĩkĩre mũgambo ũyũ wa Ngai, ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Rĩrĩa ngakorwo ngĩtũgĩria igweta, ngakorwo hana o ta mũndũ mũkuũ. Rĩrĩa ngakorwo ngoro yakwa iyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo, ariũ na arĩ ithe witũ, ngakorwo ndariĩ ta mũndũ mũthiru, mũndũ mũbuthu, mũndũ mũgandu. Thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Igai mwĩtĩo thĩ, tondũ ũratũma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki muonekane tarĩ gũkua mũkuĩte. Igai igweta rĩrĩ thĩ, Na nĩkĩo ũiguaga ngĩrũa na igweta mũno na ngumo. Itigwo harĩ ũbatithio-inĩ wa Roho Mũtheru. Na nĩ rĩega wĩna Ngai no rĩerekeirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai igweta rĩrĩ. Igweta rĩrĩ rĩratũma wĩtĩe nĩrĩo rĩratũma igũrũ rĩone ta ũkuĩte. Na kĩndũ gĩkuĩte rĩ nĩ kĩũmbagĩrĩrwo nĩ ngi. Ũguo nĩkĩo ũrombĩrĩrwo nĩ maũndũ maingĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, tondũ ũtariĩ ta ũkuĩte. Tondũ kĩrĩa ũratĩĩa nĩ igweta, kĩrĩa ũratĩĩa nĩ rĩtwa rĩaku, kĩrĩa ũratĩĩa nĩ ngumo yaku. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ona niĩ Ngai ũronjiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ gĩa Caitani kĩa ũnene nĩ waigua gĩ kũu Perigamo. Gĩtĩ gĩa Caitani kĩa ũnene nĩ waigua harĩa kĩrĩ. Ndũrĩ ũtiganu na arĩa maranyũrũria mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũrĩ ũtiganu. We ũratũgĩria igweta rĩaku, we ũratũgĩria ngumo yaku na arĩa maranyũrũria mũrũ wa mũndũ. We nĩ harĩa wagĩte hadabu na ũkaga thoni, ũramũnyũrũrĩria ũthamaki-inĩ wake ũkĩhĩngĩca andũ meciria. Ũrarumanĩra o nyũmba-inĩ yake, ũrarĩria ũru o nyũmba-inĩ yake. No nĩkuo gĩtĩ gĩa Caitani kĩrĩ, na nĩkuo Antipa mũndũ mwega akuĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũyũ wa Saride warĩ igweta, warĩ ngumo, warĩ maũndũ mothe. No Ngai aũrũthĩrĩria ũguo nĩ ta gũkua ũkuĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai aũrũthĩrĩria nĩ ta gũthira ũthirĩte. Ngai njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tondũ igweta rĩrĩ rĩtiraciara maũndũ maringanĩte na kwĩrira. Ĩ kwanyu kanitha kwĩrĩgĩte kũhoerwo mũndũ rĩ akahonoka? Kwanyu kanitha kwĩrĩgĩte kugithio mũndũ rĩ ihoya rĩa tomba? Nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo kuo kũu Saride? Nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo kuo ariũ na arĩ ithe witũ kũu Saride? Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩ na igweta, atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte. Arahũka! Arahũka, ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, marĩa marenda gũkua, amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete i nginyanĩru harĩ Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ingĩkũhe karamu gaka na mwĩtĩo na njoke nyanĩke kũrĩ arata aya akwa Ngai, ciĩko ciakwa no ikorwo itarĩ nginyanĩru maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Maitho-inĩ ma ũrĩa mwĩhokeku. Ta reke ngũcokerere kũguũrĩrio ithatũ raini ya mbere, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio itũ. Nĩ gũcoka twacoka na thutha hanini, nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro ũyũ wa Perigamo. Ira tũrorotaga Perigamo streamline, ũmũthĩ ũyũ nĩ kũgarũrũkĩte. Makanitha ma kĩroho nĩmo matuĩkĩte Perigamo. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha na arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ mũhotani, ũyũ mũheani kĩrĩra wa kũgegania arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Saride mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wĩ na maroho marĩa mũgwanja ma Ngai, o na njata iria mũgwanja, atĩrĩ, nĩnjũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩ na igweta, atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte. Nĩ njũĩ wĩna igweta inene. Ai, rĩtwa rĩaku rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku, ah, ũyũ ona ũtakĩhutĩkaga. Ko ũtagĩkoragwo hana kĩgi hĩndĩ ya riũa. No nĩ gũkua ũkuĩte, arahũka. Haleluya. Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũririkana. Nĩ njũĩ twĩna ngumo, twĩna marĩtwa me igũrũ. No marĩtwa-inĩ maya me igũrũ rĩ, na ngumo-inĩ ici rĩ, Ngai arũthĩrĩria arona gĩkuũ. Ngai arũthĩrĩria arona kĩndũ kĩnungu. Kaba ngumo ĩikare, kaba marĩtwa me igũrũ maikare. Na Ngai no nga agĩikaranagia na mũndũ mũkuũ. Ũguo kũu Ngai ndatũraga Saride. Ngai ndatũraga Saride. Tondũ Ngai arũthĩrĩria arona gĩthirĩ mũkuũ. No ithuĩ tũrona gĩthirĩ te muoyo tondũ ena njata mũgwanja cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nena maroho mũgwanja, roho wa kũheana enaguo, roho wa kwanĩrĩra enaguo, roho wa gwaka structure enaguo. Macio maroho mũgwanja mehithĩte mũno na mehithĩte maũndũ-inĩ marĩa ma ũndũire marĩa mũndũ endaga kuona nĩgetha atue mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na ũgĩ nĩ agĩe na ũgĩ. Nĩ maroho ma kũhĩngĩca. Meciria ma mũndũ nĩ maroho ma kũhĩngĩca mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũyũ Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. We maũndũ marĩa ũroraga rĩ, nĩgetha wĩtĩkie mũndũ nĩ mũhonoku rĩ, ũroraga atĩa na atĩa? Nĩkĩ wonaga? Nĩkĩ ũroraga? Maũndũ macio ũroraga rĩ, mamwe mamo rĩ, me thĩinĩ wa maroho-inĩ maya. Igweta rĩu wendaga rĩ, ũingĩ ũcio wendaga wa andũ rĩ, wĩ thĩinĩ wa maroho maya. No nake Ngai arũthĩrĩria arona gĩkuũ. Ĩ Ngai arũthĩrĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrĩ rĩ, arona kĩ? Ngai thondekera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Theria kĩgongona gĩkĩ. Warũthĩrĩria ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ. Ndũkairio ngoro nĩ niĩ. Ngai ndũkone tarĩ gũkua nguĩte ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanareke ndongorio nĩ maroho maya mũgwanja marĩa matongoragia maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai njiguĩrĩra tha. No warũthĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkona mũrũguo mwambe mũtharaba igũrũ, ũkona kiugo gĩaku kĩa ũhotani, ũkaga kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani. Ndathaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na ndagĩtigithũkania na maroho maya mũgwanja, maya ma igweta, maya ma ngumo, maya ma kwenda gũtĩo na kũinamĩrĩrwo. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũre ho na rĩtũre rĩinamagĩrĩrwo arĩ rĩo. Tondũ Ngai wĩ Ngai. Gũkĩra igweta inene, gũkĩra ngumo nene, no ũrĩa wĩ igũrũ arũthĩrĩria arona gĩkuũ. Thĩinĩ wa kĩgongona kĩroneka gĩkuũ. Ngai tũrekere. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ. Tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩgetha Ngai ũrĩa wĩ igũrũ arũthĩrĩria akaga kuona gĩkuũ. Akona muoyo. Bwana asifiwe sana. Ciĩko citũ itariĩ atĩa? Ngai nĩ njũĩ ciĩko citũ itigũkenetie. Mĩario itũ ndĩgũkenetie. No tũrekere Ngai. Ciĩko citũ ti njega. Ciĩko citũ nĩ cia njukũ, nĩ cia rũmena, nĩ cia rũthũro, nĩ cia kũhũrithania. Ngai arandeithagia roho wa ndĩra thĩ ũrĩa ũhana. Daudi akĩaria akiuga mũndũ ndĩra thĩ ndangĩtũra nyũmba-inĩ ĩmwe nake. Ndĩramaka nĩ ndĩra thĩ. Na ndĩramakire mũno tondũ ndĩra thĩ nĩ huko. We nĩwe ũmĩhandagĩra mũmera, ũgaitĩrĩria mũmera ũcio fertilizer, ũkaũhũra ndawa, huko ĩgoka kũrĩa. Kwaya gũkorwo nĩwe ũbindaga ndĩra thĩ kanitha-inĩ waku. Nĩwe ũmĩhumbaga, nĩwe ũmĩhũnagia, no nĩ ndĩra thĩ. Ndĩra thĩ, Ngai arandeithagia roho ũcio wĩ thĩinĩ wa maroho maya mũgwanja, marĩa andũ mendaga kuona na marĩa andũ mendaga kũigua. Kwaya gũkorwo nyũmba yaku mũndũ ndĩra thĩ, ona nĩwe ũmũthomithĩtie. Kwaya gũkorwo biacara-inĩ yaku mũndũ ũrĩa ndĩra thĩ wĩra-inĩ waku nĩ mũndũ ũrĩa ũteithĩtie mũno. Mũndũ ndĩra thĩ ndoimĩranagia ngoro, ngoro yake ndiumũkanaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ndĩra thĩ kwanja ũteng'eraga mũno ũkĩmũrugĩra gacai na ũkĩmũhakĩra kamũgate Blue Band okorwo ndũrĩ wamenya. Ona to korwo mũndũ ndĩra thĩ nĩwe ũmũhũragĩra cati bathi. To korwo mũndũ ndĩra thĩ nĩwe ũmũigagĩrĩra irio metha-inĩ. Nĩ mũndũ ndĩra thĩ. Nĩ ũgwati ũngĩtũrania na mũndũ ndĩra thĩ. Daudi akiuga mũndũ ndĩra thĩ ndangĩtũrania nake. Tondũ nĩwe ũgimarĩtie ndĩra thĩ ĩyo. Nĩwe ũtũmĩte ona ĩkinye rebo-inĩ ĩyo. No ĩna maroho maya mendaga igweta na ngumo. Ngai arũthĩrĩria akona gĩkuũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Hoya Ngai akũhe ũgĩ na ũtaũku nĩgetha wĩtigithũkanie na mũndũ ndĩra thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũthuri ũcio mũikaranagia nake nĩ ndĩra thĩ. Mũtumia ũcio mũikaranagia nake nĩ ndĩra thĩ. Mũrũguo kana mwarĩguo nĩ ndĩra thĩ. Wewe ndiye unajua. Mũrata ũcio wĩtaga your best friend nĩ ndĩra thĩ. Mũndũ ndĩra thĩ nĩ ũgwati. Daudi akiuga ndangĩtũrania nyũmba ĩmwe na mũndũ ndĩra thĩ. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na atũtigithũkanie na ndĩra thĩ cia kĩroho. Na rĩngĩ nĩ ithuĩ tũcihumbaga. Atũtigithũkanie na ndĩra thĩ nyũmba-inĩ citũ, biacara-inĩ citũ. Ngai ũyũ arotũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, marĩa marenda gũkua. Amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai wakwa. Ũi. Ciĩko citũ itirakinyanĩra harĩ Mwathani. Meciria maitũ matikinyanĩire harĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ no ĩragana ndĩkinyanĩire harĩ Mwathani. Nĩmĩ citũ no irarumana. Ngoro citũ no irathugunda maũndũ ma waganu tũtikinyanĩire harĩ Mwathani. Ũguo tũrĩ andũ ndĩrathi ũhonokio-inĩ wa Ngai. Ngai twehererie roho ũyũ wa ndĩrathi. Ndakwĩra huko nĩwe ũmĩhandagĩra thara na ũkaũitĩrĩria thumu na bataraica na ũgathakara mũno, huko ĩgoka kũrĩa. Nĩwe ũhandaga waru na mĩanga na ikwa na indo iria ingĩ na mbembe na ũgacithondeka mũno na ũkaruta thogora wa goro mũno nĩgetha maciaro makorwo me mega, no nayo ndĩrathi ĩgoka. Ũguo ndĩrathi nĩwe ũmĩreraga. Na ndũrĩ waga kũhanda na kũgetha nĩ tondũ wa ndĩrathi. Ndũrĩ waga kĩndũ gĩa kũinũkia nĩ tondũ wa ndĩrathi. Na yũkaga ĩkarĩa ibebe rĩrĩa rĩrurĩte hĩndĩ ĩyo mbembe ĩrĩa ĩnenehete ũkona yagucio na thĩ ũguo nĩ ndĩrathi. Mũici aguthaga o kamwe akoiga ndikwenda. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga aca. Kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga aca. Kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga aca ĩmeni o nginya Mwathani agacoka. Tũtikũruta mĩaki ya kũngĩ. Ndigũkobia ũrĩa andũ mareka ti nĩgetha hote kũrũgamia wĩra wa Ngai. Ndigwĩka maharambĩ marĩa matũrĩte mekĩtwo Perigamo na kũrĩa kũngĩ ti nĩgetha ngũre itĩ cia nyũmba ya Ngai. Tũtikũruta mĩaki ya kũngĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai nake atwehererie roho ũyũ wa ndĩrathi. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Saride mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wĩ na maroho marĩa mũgwanja ma Ngai, o na njata iria mũgwanja, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩ na igweta atĩ wĩ muoyo, na nĩ gũkua ũkuĩte. Laini ĩyo nĩ ũgũtwandĩkĩra woro-inĩ kũria. Bwana asifiwe sana. Kũguũrĩrio ithatũ raini ya mbere. Haleluya. Ndũgetĩkĩrie mũndũ ndĩrathi atũranie nawe. Ndĩrathi nĩ ĩgũithĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ndĩrathi nĩyo yendaga ngumo, nĩyo yendaga igweta. Nĩkĩo ĩkaga maũndũ ũguo ma na rungu nĩgetha ĩkorwo ĩ haha. No kwĩ mũndũ ĩragucio ũguo ta ibebe rĩkĩgucio nĩ huko. Kana ona ibebe rĩrũgamĩte rĩarĩo mĩri. Mũrĩmi agĩthiĩ gũthiũrũka mũgũnda wake akoraga ibebe ihohu. Akarigwo ĩno mbembe ĩromirio nĩkĩ? Nĩ ndĩrathi. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende gũtwarana na mũthuri waku e ndĩrathi kana mũtumia waku e ndĩrathi. Ndũkanende. No ũtũre na mũthuri ndĩrathi. No ũtũre na mũtumia ndĩrathi. No ũtũre na mũrata ndĩrathi. Ngai arotũtigithũkania na ndĩrathi cia mĩthemba yothe. Haleluya. Ngai agũtigithũkanie na ndĩrathi cia mĩthemba yothe. Reke tũrũgame tũthome laini ya gatatũ kũguũrĩrio ithatũ ithatũ na nĩ gũcoka twacoka na thutha ũririkane twĩ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 19 na tũrorete kũmĩrĩkia nĩgetha tũingĩre thĩiniĩ wa mũraika ũyũ wa kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Na nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire hau nĩ hwetereire mũno. Atĩ no kĩririkane ũrĩa waheirwo na ũrĩa waiguire na ũrũmie ũhoro ũcio wĩrire. Wakĩrega kwarahũka rĩ, nĩngoka ta mũici na ndũmenye thaa ĩrĩa ngũgũkorerera. Ũi. Ngai tũhe gũikara twĩharĩirie tondũ nĩ gũka ũroka kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na itherũ rĩrĩa andũ menarĩo rĩa wĩra waku na ciugo nditũ cia gũkũnyũrũria iria tũiguĩte Ngai na iria tuonete na tũgatheka tũrekere. Bwana asifiwe sana. Ngai atũrekere maũndũ marĩa tuonete na marĩa tũiguĩte. Reke tũthome raini ya kana. No rĩrĩ, nĩ ũrĩ na marĩĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko, nao nĩmagatwaranaga hamwe na niĩ meguĩkĩte nguo njerũ, tondũ o nĩo maagĩrĩirwo. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩĩtwa rĩake harĩ Awa na harĩ araika ake. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Makanitha arahũkai. Ũi. Nĩngũcoka na thutha hanini twarĩkia ũhoro wa kũguũrĩrio nĩgetha njarĩrie makanitha na atungati ao. Na Ngai ũhe ciugo cia kwaria. Ona ciaga kũiguo reke ikorwo ciĩ rĩera-inĩ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũgatũngana na kiugo kĩu. Tondũ nĩ Ngai. Menya ũthagathagĩirwo maũndũ mega. Menya ũharĩrĩirio maũndũ mega mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai ũyũ arokũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wa thamaki arenda agũthamakĩre. Na nĩgetha mwathani ũyũ wa athani atwarane nawe na atũranie nawe, ndũkahake nguo ciaku gĩko. Tiga kũhaka nguo ciaku gĩko. Tiga kũhaka mwĩrĩ waku gĩko na njĩra ya mĩario ĩtarĩ kĩguni. Githĩ tũtiĩragwo kĩrĩa gĩtũhakaga thahu nĩ kĩrĩa kĩroima na thĩinĩ witũ. Mĩario ya kwaria mĩrũrũ nĩ mĩhingĩre. Tiga kũgwatia nguo yaku gĩko tondũ wĩna nguo ya ũhonokio. Wĩna nguo ya kũrũgamĩrĩra mwathani yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa kanitha waku, Theophilus Church. Nguo ĩno ya Theophilus Church ndikamĩgwatie gĩko. Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhota gwĩka ũrĩa andũ mendaga othe. Na ũngĩaga gwĩka ũrĩa andũ mekaga nĩ gũkũmena makũmenaga na magakweherera. Niĩ kũringana na tũmĩaka tũrĩa njikarĩte kĩgongona-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai ndingĩthaitha mũndũ. Tondũ no ũkĩingĩra na mũrango ũrĩa nĩ ndĩrakuona. Ngĩkũreharehe nĩ ndĩragũtaũkwo. Na ũngĩkorwo ũkĩte na roho wa ndĩra thĩ ndũngĩteithĩka. Ũngĩkorwo wĩna roho wa kũhatĩrĩria ndũngĩteithĩka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na Ngai witũ arotũhonokia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Reke tũcoke ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 17, ningĩ ngĩona mũraika ũmwe arũngiĩ thĩinĩ wa riũa, nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, akĩĩra nyamũ cia igũrũ ciothe iria ireraga rĩera-inĩ gatagatĩ atĩrĩ, ũkai mwĩcokanĩrĩrie iruga-inĩ rĩrĩa inene rĩa Ngai, nĩguo mũrĩe Nyama cia mĩĩrĩ ya athamaki. Ĩ, naĩ haha nĩ haritũ ĩ. Ona nyama cia anene a thigari, na nyama cia andũ arĩa me hinya, na nyama cia mbarathi, na nyama cia arĩa akue nĩcio, ona nyama cia mĩĩrĩ ya andũ othe, eyathi ona ngombo, anyinyi ona anene. Wah! Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Ngai tũhe kũmenya ũrutani-inĩ ũyũ. Ngai he ũgĩ ũrutani-inĩ ũyũ. Ngai he ũmenyo. Onawe hoya ũgĩ na ũhoye ũmenyo na ũhoye ũtaũku. Mũraika ũyũ ũrũngiĩ thĩinĩ wa riũa nĩkĩ areka? Nyamũ cia igũrũ nĩ irĩkũ? Iria ciothe ireraga rĩera-inĩ. Na aranĩrĩra akoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ nyamũ cia igũrũ, nyamũ cia rĩera-inĩ, ũkai mwĩcokanĩrĩrie iruga-inĩ rĩrĩa inene rĩa Ngai. Ũguo nĩ Ngai ũgũkorwo akĩhe nyamũ ici irio, tondũ iruga nĩ rĩake. No ta maka ti iruga rĩna outside catering, ti iruga rĩna machef, nĩ iruga rĩa mĩĩrĩ ya athamaki. Na haha ũthikĩrĩrie mũno, na nyama cia anene na thigari iria itũmagwo ikoragana igathiĩ kũragana, nĩ ituĩrĩirwo nĩ Ngai, iria itũmagwo ikaiye ciana igathiĩ kũiya ciana, nĩ ituĩrĩirwo nĩ Ngai, iria itũmagwo igaikie mĩaki, igakia mĩaki na igakia mwaki ũtangĩhoreka, nĩ matuĩrĩirwo nĩ ũyũ ũrĩ hinya. Nyoni ĩrĩa ĩkũrĩa mwĩrĩ waku nĩ thagathage, na mwĩrĩ waku ũkũrĩo nĩ nyoni mũthenya barigici, tondũ nĩ iruga rĩharĩrĩirio nĩ mwene ũhoti. We ũthiganaga bũrũri, we ũthiganaga rũrĩrĩ, we ũthiganaga andũ gatagatĩ-inĩ ga athamaki na athani, mwĩrĩ waku nĩ irio cia mwĩhau, mwĩrĩ waku nĩ irio cia cũcũ wa njoka, thũngũrũ ndĩngĩhota kũninwo na kaniũrũ, no ĩkũrĩire karitho. Mwathani Ngai witũ arogocwo. We ũragithagia andũ nĩ tondũ wa ũnene, mwĩrĩ waku nĩ irio cia ihuru, nĩ irio cia kĩgogo. Mwathani Jehova arotũiguĩrĩra tha. Thigari ĩrĩa ĩtũmagwo ĩkarathana ĩgathiĩ kũrathana, menya mwĩrĩ waku nĩ irio cia kĩgogo kĩrĩa kĩa black na white. Mwathani Ngai witũ ũronjiguĩrĩra tha. Ũrotwarana hamwe nani. We ũrona wĩna hinya mũno nĩ tondũ wa ũtonga waku mũnene, nĩ tondũ wa ngumo. Ĩ arĩa makĩrĩ na hinya katiguo kĩrĩkanĩro gĩa twĩra nyama cia andũ arĩa mena hinya. We ũrona wĩna hinya mũno, nyama yaku ĩharĩrĩirio ĩrĩ iruga rĩa nyamũ cia rĩera-inĩ nĩ Jehova mwene ũhoti, nĩ Jehova mwene hinya. Mũraika ũyũ ũrũgamĩte riũa-inĩ nĩ gwĩta ageta, akĩra nyamũ cia igũrũ ciothe iria ireraga rĩera-inĩ gatagatĩ atĩrĩ, ũkai mwĩcokanĩrĩrie, nĩ hĩndĩ ya kũrĩa, no mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrarĩo ririkana nĩ ya athamaki, ririkana nĩ andũ arĩa marĩ igweta, nĩ andũ arĩa marĩ hinya. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. We ũrona wĩna hinya wa gũkenia andũ arĩa marĩ igweta, mwĩrĩ waku ũkũrĩo nĩ cũcũ wa njoka. Nyoni ĩyo ĩtagwo cũcũ wa njoka. Mwĩrĩ waku nĩ irio cia mwĩhau. Bwana asifiwe sana. We ũrona wĩna ũhoti mũnene mũno wa kwendia ciana cia thukuru, wĩ principal, mwĩrĩ waku nĩ irio cia thũngũrũrũ. Ndio mũtiendaga kwĩrwo nĩ thĩna wanyu. We wonaga wĩna hinya wa kũng'aũrania makanitha na wĩra wa Ngai, iruga nĩ iruge na nĩ iharĩrĩrie. We ũthatagia kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa mbeca ciaku. We ũthatagia wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa hinya waku na ũtonga waku. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ irio cia mwĩhau. Nĩ ũĩ nyoni ĩyo ĩtagwo mwĩhau? Nĩ maandĩko. We. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tũraiguanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke ngũcokerere line ya 17 na ngũthomere ya 18. Ningĩ ngĩona mũraika ũmwe arũngiĩ thĩinĩ wa riũa, riũa gatagatĩ, na ũĩ riũa ũrĩa rĩrĩ ihiũ. Araika Ngai nĩ aruti wĩra hamwe na Ngai. Na nĩ aruti wĩra na marutaga wĩra kĩhinyio. Hi, mũraika wa Ngai ti itherũ, e riũa-inĩ. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩĩra nyamũ cia igũrũ ciothe iria ireraga rĩera-inĩ gatagatĩ atĩrĩ, ũkai mwĩcokanĩrĩrie iruga-inĩ rĩrĩa inene rĩa Ngai, nĩguo mũrĩe nyama cia mĩĩrĩ ya athamaki, ona nyama cia anene a thigari, na nyama cia andũ arĩa me hinya, na nyama cia mbarathi, ona cia arĩa akue, nĩcio ona nyama cia mĩĩrĩ ya andũ othe, eyathi ona ngombo, anyinyi ona arĩa anene. Haha nĩ tũkwendwo ariũ na arĩa ithe witũ, rũciũ tũkĩingĩra tũingĩre tũtarĩte kana tũingĩre tũhũnie. Maũndũ nĩ merĩ, tondũ hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Kwaya gũkorwo nĩ kũhata ũhataga kwanyu kanitha wĩ ngombo, no ndwĩkaga kũringana na kwĩrira kũrĩa Ngai witũ arenda. Mwĩrĩ waku nĩ irio cia thũngũrũrũ. Haleluya. Ũhoro wĩ kũritũha ũyũ. Ngai tũheage ũgĩ na ũmenyo. Kwaya gũkorwo we nĩwe wĩyathaga ũrĩa ũgwĩka, ona wĩra-inĩ ta ũyũ wendaga kwĩyatha, mwĩrĩ waku waya gũkorwo nĩ irio cia mũrwaru. Nyoni ĩyo ĩtagwo mũrwaru. Mwĩrĩ waku waya gũkorwo nĩ wa ndirahũgĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ĩ rĩu mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ wa nyoni ĩrĩkũ? Na nĩ waigua nĩ mũraika ũrĩa wĩ riũa-inĩ warũgama. Ngai njiguĩrĩra tha. Ndũkaneane kanua-inĩ ka nyoni. Rekei tũthaithe Ngai ndagatũneane tũnua-inĩ twa nyoni. Iyo ni matharau tondu wa kwaga gwathikira Ngai. O ũguo mwekirĩte Ngai matharau gũkũ mũhuro wa riũa, hivyo ndivyo itakuwa. Ngai njiguĩrĩra tha. Ta wĩyũrie, ĩ rĩu mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩ, ũkũrĩo nĩ nyoni ĩrĩkũ? Mũraika wa Ngai ũyũ wĩ riũa-inĩ rĩ, atũneana gwĩ thũngũrũrũ ĩ, kana kwĩ ndirahũgĩ, kana gwĩ cũcũ wa njoka, kana kwĩ mũrwaru? Nyoni iria inya ciarĩtie ũhoro wacio nĩ Jeremia, iria maandĩko moigaga nĩ ciũĩ mahinda macio ma gũthama, atĩ no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Ta wĩrore, ũmenye ũngĩiganĩra kanua-inĩ ka nyoni ĩrĩkũ. Thambia nguo ciaku cia kĩhikanio. Thambia nguo ciaku cia ũhonokio. Twĩrirei mawĩhia na mawaganu maitũ, tũcokerere Jehova Ngai, tondũ nĩ mwega. Ĩ rĩu mwĩrĩ wakwa-rĩ, ũngĩoneka ũgĩtheranwo nĩ nyoni-rĩ, githĩ ti gĩkuũ gĩa thoni? Ngai, tũrekere. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, tondũ ithuĩ tũrĩ a mwena waku. Kĩgongona gĩa church nĩ kĩa mwena waku, gĩtikũinamĩrĩra ngai ĩngĩ, na gĩtikũhoya mĩhianano. Na tũtigwĩtĩkĩria maũndũ marĩa marũrĩire thĩ, ma ihiko cia arũme kwa arũme, na ihiko cia atumia gwa atumia. Tũtigwĩtĩkĩria. Tũtirĩ document tũgũcaini. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩthahia, nĩ ihinda rĩa kwaga kũhaka nguo citũ gĩko. Arahũkai. Ta njĩra harĩa ũrĩ haha. Nyama cia mĩĩrĩ ya athamaki, o na nyama cia anene a thigari, na nyama cia andũ arĩa me hinya, andũ arĩa me hinya, ndiũĩ kana wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa me hinya, na nyama cia mbarathi, o na cia arĩa akue, ndiũĩ kana we wĩ mũkue nĩ mbarathi, nĩcio, o na nyama cia mĩĩrĩ ya andũ othe, andũ othe-rĩ, tũtingĩkĩaga haha, eyathi, o na ngombo, anyinyi, o na anene. Ũũi, Ngai wa Isiraeli! Ũũi, Ngai tũiguĩrĩre tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo, ndiũĩ mwĩrĩ waku ũrenda ũrĩo nĩ nyoni ĩrĩkũ. Na angĩkorwo ndũkwenda ũrĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ rĩ, angĩkorwo ndũkwenda ũkorwo ũmwe wa arĩa mũraika ũyũ ũrũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka riũa aranĩrĩra agetana, atĩ mwĩcokanĩrĩriei mũke, nyoni ciothe cia rĩera-inĩ na nyamũ cia rĩera-inĩ mwĩcokanĩrĩrie mũke tũtũngane kũrĩa. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũrarĩa, kwanja we, kwanja we mwĩ hau nĩwe ũrarĩa nyoni ya mwĩrĩ wa mũthamaki Herode. Kwanja we, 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 we ndirahũgĩ we, nĩwe ũrarĩa mwĩrĩ wa mũthamaki Nebukadinezaru. To twĩ ndũgũ nĩ ngũkwĩhokera mwĩrĩ ũcio. We, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. We kwanja we thũngũrũrũ, nĩwe ũrarĩa mwĩrĩ wa mũirĩtu wa Firauni. We cũcũ wa njoka, mwĩcokanĩrĩriei mũke ndĩmuonie kũrĩa iruga rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. We kanyoni kanja, mwĩcokanĩrĩriei mũke. Nĩ inyuĩ mũkũrĩa ciana cia thamaki. We hũngũ, wĩcokanĩrĩrie ũke, nĩwe ngũkwĩhokera mwĩrĩ wa mũnene wa thigari. Hĩ? Etagwo Ngai, ndarĩ itherũ. We ndirauge niwe ndĩrehokera mwĩrĩ wa mabishofu. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Nĩ wagĩirwo kĩene na arĩa marĩ aku nĩ makũnyũrũrĩtie. Ndakũhoya we Ngai wa igũrũ ũtũiguĩrĩre tha. Nĩherete mawĩhia na mawaganu makwa, na ngahera mawĩhia ma kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ndũkareke tũciare maciaro mataringaine nawe. Reke tũciare maciaro maringanĩte na kwĩrira, tũgũtĩithie na tũkũgocithie Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Wee wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũhithe uge-inĩ waku. Twatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ithuothe tũrĩ ehia. Ithuothe tũrĩ aganu. Tũrekere Ngai. Tũhonokie no tũhe ihinda rĩngĩ tũkũhunjie Jehova. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ngai ngũhoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ndacihoera ithambie nguo ciao cia kĩhikanio. Na itikarekwo igĩe gĩko kana igĩe maroro. Tondũ nĩ gũka ũroka kũgĩra kanitha waku. No gũka o narua, no gũka ta mũici. O thaa ĩrĩa tũterĩgĩrĩire na ĩrĩa tũteharĩirie. Ngai tũhe gũikara twĩiguĩte. Nĩ ũkũnina thĩ ĩno. Andũ aya nĩ mamenye nĩ ũkũnina thĩ ĩno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkũrũgama na wĩra ũyũ na indo ciake, sadaka yake, mũhothi wake, gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Arĩa indo ciao inyitĩtwo mĩgwate, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Arĩa ũtonga wao ũnyitĩtwo mĩgwate, nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndohora indo cia andũ aku. Arĩa akaunti ciao maranjĩra nĩ inyitĩtwo mĩgwate, Jehova ciohore. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũkũruta gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi thimũ-inĩ ĩno, account number-inĩ, paybill number-inĩ, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Wĩgocithie na wĩra ũyũ Ngai tondũ nĩ mũritũ, na ũke arĩ we Ngai ũtũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia o na ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ wega. Ngai amũrathime. Nĩ tũkenire mũno mũthenya wa ũmũthĩ na twacokia ngatho nĩ gũcererwo nĩ Mary Ndirango na sister yake Maureen. God bless you Mary Ndirango harĩa ũrĩ, na Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na kĩheo gĩothe ũheanĩte kĩgongona-inĩ nĩ kĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime. Tuma nao kũrĩa Njetha-inĩ, twĩna Bishop Lecho na niĩ na andũ acio angĩ othe tuma nao, na Ngai arokĩgocwo mũno mũno. Nĩ tũkenaga mũkĩte mũgoka gũtũcaria. Ngai amũrathime. Ndũkanaigue thĩna ũgoka gũtwetha, tũkahoya hamwe, tũkaria, na Ngai agakorwo arĩ o Ngai. Oho ndingĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra tũririkane mwarĩ wa ithe witũ Godchild, nĩ tũnyitanagĩra nake mũno, nake nĩ atigĩtwo nĩ mother-in-law wake kũrĩa bũrũri wa Ireland, na mathiko nĩ njũĩ magakorwo marĩ rũciũ. Ũguo nĩ wega kũnyitĩrĩra ngoro ĩyo na kũnyitĩrĩra meciria macio na kũmatirĩrĩra na kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai witũ amaririkane mũno mũno na ameke wega. Na God's Child, Ngai akũririkane na Ngai ahotanĩre ngoro yaku na Ngai ahotanĩre bamĩrĩ ĩyo ya McLaughlin. Ngai amarathime mũno. Ah, nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ monthly prayers. Ngai nĩ ahotanĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta magongona marĩa Ngai witũ egũtwatha nĩgetha tũrũĩrĩre mĩoyo ĩno yanyu. Ũrĩa Ngai anjathĩte ũguo nĩguo ngwĩka, na arĩa mangĩteithio kũingĩrĩra wĩra-inĩ ũcio, ndũgatinde ũkĩũria nĩ atĩa kũrekwo, ũingĩrĩre wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa Ngai angĩgũteithia nayo. Mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo na ciana citũ cia Sunday school na makanitha marĩa matũrigicĩirie, nĩ tũgatinda nao kũu, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ atũharĩrĩirie maũndũ mega. Tũtikwamba gũkorwo na street families, tũkwamba gũkorwo na ciana citũ Saturday cigana ũna, nĩgetha tuone ũrĩa Ngai witũ nake aharĩrĩirie ciana citũ cia Sunday school. God bless you. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo maũndũ mothe no megũthiĩ wega na no megwĩkĩka nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ tũrarĩtie ũhoro wa kesha kũrĩa Gĩthũrai 44, na ndiraririkana tũroigĩte nĩ ya date cigana, nĩ mũkũndirikania. Na Ngai witũ nĩ njũĩ no egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tuonane rũcinĩ mathaa marĩa Ngai witũ egũtwĩhokera. Na mũririkane mũthenya wa rũciũ kana mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ciakinya thaa 6, nĩguo tũkoragwo na kĩhunjio thĩinĩ wa rĩndiũ itũ ya Jambo Radio. Ĩtĩkĩraga kũingĩra ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ, tondũ rĩrĩa ndona nĩ waingĩra woro-inĩ nĩ ngenaga na mũndũ akaigua acokwo nĩ thayũ. Nĩ tũhetwo platform ĩyo na Ngai amũrathime mũno mũno, Mr. Gĩtaũ na Ann na mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi, Ngai amũrathime, na arĩa angĩ othe macapotaga Jambo Radio. Mary Ndirango nĩ acapotaga mũno Jambo Radio mwena-inĩ wakwa, na Margaret Gatua nĩ acapotaga mũno Jambo Radio mwena-inĩ wakwa, marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtware. Nĩ nderwo nĩ date 27, na nĩ wega Ngai amũrathime. Nĩ tũgakorwo na kesha kũrĩa Gĩthũrai 44 ya worship experience, ĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Theophilus Church itũũra rĩa Gĩthũrai 44. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na ndũgaikaranie na mũndũ ndĩra thĩ, ndũkareke atũre nyũmba-inĩ yaku. Bye bye, God bless you.